Njeri wa Muigai nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake nĩ ndeto ici cia magegania, ndeto iria icokire gũtiga so many women, fellow women makĩyumĩria gũkorwo magĩkenerera ndeto ici ciĩgiĩ Njeri wa Muigai na oho kũmũhũrĩra makobi nĩ gĩko gĩake kĩa magegania. Mũthenya wa ira Njeri wa Muigai nĩaratigire andũ makĩmũrutĩra ngobia na makĩmũhũrĩra makobi na makĩmwĩra nĩ makenio mũno nĩ gĩko gĩake na marakorwo makĩmwĩra she has done them proud. More so the women nĩ marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkenerera gĩko gĩkĩ kĩa Njeri wa Muigai. Mũthenya wa ira Muigai wa Njoroge nĩararĩ na mũcemanio na Deputy President Rigathi Gachagua, na ũndũ ũrĩa ũrakorirwo wa kũgegia andũ mũno nĩ kuona atĩ Njeri wa Muigai accompanied her husband mũcemanio-inĩ ũyũ mararĩ na DP Rigathi Gachagua, na nĩ ũndũ ũrakorirwo wa kũrecognizwo mũno nĩ the women, makiuga nĩakorwo agĩka gĩko kĩa mwanya mũno na gĩko kĩrĩa was a great lesson to so many women out here, kuona atĩ ndanetĩkĩra gũtigwo mũciĩ. Asha, she accompanied her husband agĩthiĩ mũcemanio-inĩ ũyũ kũrĩa maragĩcemanagia na mũnini wa president Deputy Rigathi Gachagua, na ona thutha ũcio ona DP Rigathi Gachagua onake nĩarakorirwo akĩrecognize Njeri wa Muigai for her participation and attendance in this meeting kũrĩa marakĩaragĩrĩria alcohol and drug abuse in the society. Na thutha wa DP Rigathi Gachagua gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria atĩ he had a successful meeting na Muigai wa Njoroge and his wife Njeri wa Muigai, ũndũ ũcio nĩũrakorirwo ũgĩkenia atumia mũno na marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno na gũkenerera gĩko gĩkĩ gĩa Njeri wa Muigai, makiuga nĩakorwo ekĩonereria kĩega mũno kũrĩ atumia, akĩonania atĩ women too can take part in leadership activities, no makorwo makĩ-involve na maũndũ ta maya manene, to gũkorwo tu atĩ hĩndĩ ciothe no mũthuri ũrathi, no mũthuri ũreka maũndũ ta maya manene. Asha, even the woman can do it too, na nĩ gĩko kĩrakenereirwo mũno kuona Njeri wa Muigai agĩka gĩko gĩkĩ kĩa mwanya, gũkorwo akĩ-attend mũcemanio na DP Rigathi Gachagua na marakĩmwĩra akinyĩre o hau ndakagerie kwenyenya, nĩakorwo ekĩonereria kĩega mũno to the women. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.